Thutha wa kwanĩrĩra nĩ aracaria arata angĩ na matanya ma gũthondeka ngwatanĩro njerũ, ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua nĩ acemanĩtie na Kalonzo Musyoka mũtongoria wa Wiper na Eugene Wamalwa wa DAP Kenya. Hamwe na maũndũ marĩa marĩrĩirie nĩ ũrĩa megũkorwo makĩrutithania wĩra gũthondeka ngwatanĩro, marĩrĩria ũhoro wĩgiĩ IEBC na mahutia ciĩgiĩ Raila Odinga kũrutithania wĩra nao thutha wa gũte gĩturwa kĩa AUC wona acokereria. Dalili cia Kalonzo na Wamalwa gũcemania na kũruta wĩra hamwe na Rigathĩ wa Gachagua ciambĩrĩirie kwĩyonania rĩrĩa Gachagua mahanire ta mambĩrĩria kũrekania na President William Ruto na mũthia mũthia agĩikio nja na itũmi cia atĩ ndarateithia President wĩra-inĩ wake. Thutha wa Profesa Kithure Kindiki kuoya ithenya ta mũnini wa President, rĩu akoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũkĩrĩra Gachagua na itemi-inĩ rĩu kũgathĩrĩria wĩra wa President William Ruto. Munipatie ripoti ya kupatia rais kama mungetaka kufanya kazi na yeye ama hamtaki mambo yake, si ndio? Because we cannot force issues, we can't force ourselves, isn't it? Mũingĩ rĩu thutha wa mũcemanio ũyũ ũtigĩtwo ũkĩgeria kwĩihũrĩria marĩa megũka. Rĩrĩ Gachagua augĩte nĩ egũtangatha mbathi ĩrĩa ĩkahũthĩka thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimu Joseph.